Kado magoro kagago ko. Kwenda jadi kuanye. Kehe. Wala hivi. Mwadhani Jehova akaiwa. God, Jesus Christ, I'm more than it. Oh, God. Jehovah, God. Ogietia agona ndio agacagua Mount Kenya ni agacagua Ambia kiragwa tena tunakuwa ateze na kwake murekera gwatiriri ari ni andu biyo kana arehe andu biyo na thukia maundu biyo ati ni undu wa gacagua ira makara kiratigera aka inde muyo aka inde muyo mothe nĩ magathira me mega kana me moru maburi-inĩ rĩ gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni ũmenye Ngai atũigananire ithuothe o tũtiganĩire ithuothe rĩ gũtirĩ ũtangĩkuaga no rĩu rĩ ũtonga nĩ matigari ma nda koguo rĩ ona ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ ũrariganĩrwo atĩ mũthamaki wa thamaki nĩ Jesũ Kristo koguo rĩ Kibaki arĩ ho Kibaki arĩ ho Kenyatta arĩ ho marĩ ho koguo rĩ ũcio tiwe wa mbere atĩ watu marĩ ho andũ acio ararĩ ha no rĩu acio ararĩ ha kĩrago athũkia igongona rĩne nĩkĩ ndanareka nginya mwana ũrĩa ũngĩ Mĩrĩo toguo ragĩkorwo kĩona ĩno nĩ ĩmwe ya ngari ya Gachagua ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩhũragwo ũru mũno na itĩ gũkũ ũguo nĩ andũ arĩa magĩkoretwo magĩgĩũka mwena ũyũ na nĩ toguo rakĩona nĩ agĩkorwo ĩkĩhũrwo ũru mũno makĩria hamwe na ngari iria ingĩ iria agĩkorwo agĩkiuma nacio ũkĩrigwo hihi arĩa marakĩruta wĩra ũyũ wa gũgĩkorwo magĩkĩthararia mĩcemanio yothe ya Gachagua nĩkĩ hihi na kũringana na aikari a gũkũ maragĩkorwo magĩkiuga hihi harĩ nyanake iria cigũgĩkoretwo ikĩrĩhĩtwo nĩgetha igĩkorwo ikĩruta wĩra ũyũ kana igĩthararia mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo ngari Nĩyo nĩ yagĩkorwo igĩkiuma mwĩroreri Imagine andũ arĩ Ngai akĩmũhũraga tũkamũtũ nginya amwatũra ũrĩkũ amwatũra atũra ũ no atũrwo ndamũraga thina mĩthĩ Ngai MP nĩ ahũrwo nginya ake
Mutongoria uraia wa kawaida ndirakura usanjira mundu akimurika hanini uguo ndikumaka hari agira nona ndi kumugiria ora gitaro atire kurigana na inywe no gukoretwo akirehe nyanake cio cio keithararia mathiko ogwo ni makorwo moka ona matiko tuo na kai magikinya o hindi ria rigate go rigaje timing Mekonatia gukinyota na ni andu ogwo ni andu mari uririo ke hauga muri mani utoregereire ya tukiugo igwe tugereire yo amuri ari he ego mundu ni kugiria ora bareke tumagaria mwana mwanake ni athiko kana gwathi atia mwiri ni wakuo Ego twathi kumuthika ora ndo bona mututo kona ri kuma ndwari he matiko daga wagacangu ari na ndio daga na ndio ndari gore kimata kwari ari ko mafuraka hito ndo twagete kuma rucini ndio ndiri twagacangu gugituika no ari ari bare koima bathokia maundu maingi ya gugituika ndiri twagacangu no ari ari wewe ugiuga to ni shwa kugiuga ate ngiuga atiri batari tutokoria pia mutongoria na he bata munene guthikaniriria ona tari ona ko matiraiguithania kimiario ri ona mathiko-ini ndimone tiga ukirehe bata na magakire kama mathiko magethire guthikaniriria mathikane kinya riu mati marathikana ona ni meambite ngari ino iriona mwiri kiri mundu wothe ni akorwo na kiugo kana mwiri nene to guthikaniriria one ici nä itä io irä kå ä no rä u icio ingä ciothe mwendo-inä wakiona å rä a maå ndå makä hana gå kå itä nä ciakorwo igä thå kangio ngari ciakorwo igä thå kangio å ndå nä atä o Gachagua ndagagä korwo agä kä aria gå thä inä wa må cemanio å yå kironda kia ngoro niria kahona kironda kia ngoro ona maubika mwiri ucio mothe niri makariganirwo ni undu ucio ona kosti ino yothe ekurihwo ni ite ni gukombora makomborete na kaniki macoke muhuko mari he turi andu aya matigirwo mangiaka na tuo riu mekwambia kurihe ite cia ite aikorwo na mathaburia kana ndu ucio mahaha ni cingiana ngo ciothe muthuri ucio ndanahuthira ugima ona hanini ni cirie ringi akitwo ni twana twathoma biblia ni guku biblia na bibitu no ndaneka ugima ona hanini ndaneka ugima ona hanini na niĩ ngĩragwo ndĩmũnyareire with all my heart na ngoro yakwa yothe no ndaneka ugima ona hanini na menye nĩ twamenya na menye nĩ twamenya no ici athũki ici atapata tu no ekarĩgĩti no ndimoĩ no ithuothe nĩguo thĩnu atigwe ika okorwo nĩ ekwenda gũtigwe ika na mũkana ciana nĩ agĩtũrage ithuothe mutongoria uriku utaikaraga hakuhi na ndo mutongoria uriku utaikaraga hakuhi na ndo nĩguo wambekira yo igũrũ rĩ ndakaguthwo na gĩtĩ akurihanĩte nĩkĩ gũtũmĩte arĩhane wendana hamwe ahorwo makiambia bunjo thutha andũ aya makiambia bunjo thutha nĩguo mambie gũcomorania hamaĩ nĩ akumĩte ona ndauma haha ana nĩ ekweherete mangĩgathiũka moke magũthe
theri gicina ihiga na mathukangia ngangari ciake aumanja niona haria tũgũikarĩte nona haria tũgũikarĩte he mũndũ na nĩ matwĩka ũru wakĩrega gũkorwo mũkĩmatharĩkĩra tutiramenya nũ nĩ ageni acio mekwanjagia manua harĩa mauma ageni andũ acio mauma kwa Sathutha ona ũngĩamwĩra atĩrĩrĩ mathiko mokagwo nĩ kila mũndũ na ndũngĩmenya mũru na mwega ũguo marathira maraingataga nĩgathĩ gũkũ ti Mũrang'a ithuĩ tũrĩ tũmwendete na tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ Mũgĩkũyũ koguo okorwo maitani na matini wa Janet kũu ithuĩ tũtirĩ no matigũbatiĩ gũka kũranga mangĩeterera tũmũkinyie irima-inĩ tũmũthike na tũmakĩrĩre marute mawĩra maũndũ mao mashabiki mwenzetu na maagiria tuthike mwenzetu twi mashabiki maturehera ũcaitani kanjĩra itĩ ici ciothe gũkwĩra hau ona itĩ ciothe hena cũcũ akũrũ matirahota gũthiĩ nĩ maikaririo na itĩ nĩ magũthirwo mĩtwe watigũthikwo nĩ andũ othe maihũrĩte kĩharo mwĩrĩ wĩ mũci watigũthikwo nĩ watigũthikwo nĩ acwari mwĩrĩ wĩ mũci watigũthikwo nĩ mũndũ nĩ mwenda kũnina mũnini wa bũrũri ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ngai mũndũ ũcio akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai kwanza itĩ kwanza mathiũria kĩ ũguo ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wathurĩte andũ arĩkũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai nĩmera nĩ magatũkora mũndũ ũcio ndaneka wega kũrĩ andũ moke mamũrĩre nĩehia takĩa Questions everybody? Karibu chairman yale report. Hamare twajitagwo Karanja wa Mũcai kana Shujaa nĩ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa chairman na komiti iria tũrarĩ nacio ndĩrarĩ chairman wa komiti ya mwena wa Limuru na komiti cia mũico tũrakĩnyitana na komiti ya mũciĩ nĩgetha tũhote kumagaria mũrata witũ Erastus njuge kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mĩhang'o ĩno nĩ tũthiĩte wega mũciĩ ũyũ nĩ ũceretwo nĩ andũ aingĩ a ihonge ngũrani na tũtirĩ tũrakorwo na thĩna tiga gatu kanini karahĩtũkire mũthenya ũrĩa kũrenjagwo irima tũraigua kwĩ andũ monekana nĩ mekũheaga anake mbeca na tũrakiuga hihi no ũrĩa ateti magĩceraga na ũhoro ũcio ũrathira nĩ tũrokire gũka na twambĩrĩria mathiko na mĩtaratara yothe yambĩrĩria aria makĩaria na twatwarithia mĩhang'o ĩno ya mathiko nginya harĩa kanitha yarĩkia gwĩka igongona na yarĩkia gwĩka igongona niĩ kĩũmbe nĩ niĩ ndoya kwarĩrĩria nĩgetha twĩte ateti na ageni arĩa megũtũcereire ũmwe wao mũnini wa mũnene wa bũrũri ũrĩa ũraimire wĩtagwo Rigathi wa Gachagua na nĩ kwaria atongoria erĩ kana atatũ na hingo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akorwo akĩarĩria andũ nĩ kwagĩa na andũ moneka ta maima bange arĩa mathiĩ kũhũra hamere gũikarĩte mũnene wa bũrũri kana Rigathi wa Gachagua na ageni arĩa megũtũcereire njuge nĩ mbica yuma ya gĩconoko na ya thoni mũno na kĩeha kĩnene kũrĩ family tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩcirĩrie mwega ũngĩenda ekwo ũguo kũgĩa ũndũ ta ũyũ na ũma na kĩhoto nĩ atĩ mwanake ũyũ ararĩ mũteti koguo nĩ kũra expectagwo nĩ gũgũka atongoria aingĩ a kĩũteti no thĩna ũrĩa mũnene na mũtino mũnene nĩ atĩ nĩ gwakiumĩra mbara mothiũ marĩa maingĩ tũkuonaga timanakĩa gũkũ gwitũ na nĩ thĩinĩ wa mathiko ndũngĩũria inyuĩ tũtaramenya mũya tondũ nĩ gũkĩrĩ ageni maimaga kũnene nĩ tuona tarĩ mũbango uma mũbange mũnene mũno tondũ tene nginya kwĩna tiganu na ngũrani cia gĩsiasa tũtirĩ tuona rĩngĩ mathiko marehetwo makaruta ngũĩ nĩ thĩna tondũ ũyũ nĩ mũciĩ wa mũthĩni ũndũ ũyũ wekwo tondũ nĩ kwa mũthĩni no tuge Ngai nĩ ekũrũĩrĩra family tũthiĩ na mbere kũmahoera we hope kĩrĩa nĩ tũkũrĩkĩrĩria kumagaria mwendwa witũ nĩ tũkũmũthika na kumanagia na hau nĩ tũgũkĩmenya kana nĩ tũkũhoya thirikari ĩke na ĩgĩe na gũthuthuria nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre pole zetu kwa familia na ithuĩ ta kamĩtĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra nĩgetha tũmenye magnitude ya kĩrĩa ya hathara tuhoere family na tuendelee kuombea familia
na nä tå kå må he riboti kuma kamiti twacemania. Koguo official nä inyuä må ra invite må ndå kä geta Gachagua? Mathiko mati-invite-nagwo, mathiko ä koragwo ä open invitation na må ndå ndangä å ka må ingate. Gũtirĩ mũndũ ũra-invite-two kuma na mũmbunge wa gũkũ the elected area MP aima gũkũ na ararĩ macakaya-inĩ. Rigathi wa Gachagua nĩ aratũmanĩte mũcumarĩ wake na maũndũ ta macio. I think that's all. Wega noguo tiguo tũkwĩgeragĩrĩria, tũkwĩgeragĩrĩria nĩ gũkorwo maũndũ mothe me sawa, no nĩ gwacoka kwagĩa na mathĩna ma kiumĩra, na tondũ ndikwenda kwaria mũno nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ igongona rĩrĩ rĩa mwanake ũyũ rĩtinarĩkĩrĩra ta wendi witũ ũrĩa tũrendaga, ona ta wendi wa committee, ona ta wendi wa family members ũrĩa tũrendaga. Nĩ kwagĩa na mathĩna maingĩ na kũrigĩrĩria nĩ gũthũkangio gwathũkangio indo nyingĩ mũno, ona tiga indo andũ nĩ kwaiywo indo nyingĩ, na to kwaiywo indo nyingĩ andũ nĩ magĩa na mathĩna maingĩ ona magũtemangwo na kũgĩa na mathĩna makĩtiganĩte tondũ andũ nĩ makĩmakire. Na koguo ũrĩa ingĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ atĩ tũige thayũ, tũkorwo twĩna thayũ mahinda ta maya, ona rĩrĩa twathiĩ rĩngĩ kwĩna occasion ta ĩno ya mathiko, at least kĩrĩa gĩtũrehire kũu tũgakoragwo atĩ ũguo nĩguo kĩrĩa gĩtũtwarire kũu tũgakoragwo kĩrĩkĩo gĩtũthire gwĩka hatarĩ na maũndũ mangĩ tũgũgĩtukania namo. So nĩ ingĩhoya tu tondũ wa mwene indo ici, tondũ nĩ ndĩrona nĩ marĩ twathiĩ hathara nene mũno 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 mũno, hathara nene mũno ya itĩ iria ciakuanga nĩ itĩ nyingĩ mũno, hama iria ciaunĩkanga cuma nĩ hama nyingĩ mũno, but nĩ tũrehoka Ngai nĩ egũteithia na Ngai no egũtũmĩra mũndũ ũyũ mwene indo ici. Ndiamenya nĩ atĩa tũgwĩka, but korwo kĩhoto kĩoneka mũndũ ũcio indo ciake igĩcokio ũrĩa ciuma, tondũ aratũnengerete na ngoro theru, ngwĩciria no tũcokie ngatho. Na ũkĩaria nĩ ũkũhutĩtie maũhoro ta wa matumbĩ ũguo, karĩngĩ uma na kamũhũa kauma na kamũhũa kwĩna andũ magũtũmĩte magũthũkia mathiko? Yes, rĩrĩa nyuma harĩa GMC he mũndũ ũkire na heherera utazimina ndingĩmenya na ndingĩririkana aimau na njĩra MC wanĩrĩre andũ arĩa macirĩire gũkorwo magĩthũkia igongona rĩa ũmũthĩ matigetĩkĩre gũthũkia igongona. Kũrerĩkana kwĩna matumbĩ mokĩte na whatever, na ndanĩrĩa na ndoiga andũ metĩkĩre magĩe na thayũ. Na we ũngĩkorwo ũkĩte na ũbangĩte atĩ ndĩraigua kwĩna andũ mokĩte na matumbĩ na kĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũthũkia igongona rĩrĩ, mwĩtĩkĩre tũthikane na thayũ tondũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. No rĩu nĩ nyuma na gakuru kau atĩ hena andũ megũkĩte mena matumbĩ macio magũgĩikanĩria, na no ndakĩona nĩ ta gũkima ũguo tondũ ndakĩigua hena matumbĩ marakĩoneka nĩ megũgĩkuangĩte. Ningĩ matawa ya security rĩ, mathiko maya mũtirarĩtĩkĩte rĩngĩ thigari nĩ ũndũ wa security cia gũkũ? Yes, security nĩ tũrarĩ nayo na no tũrarĩtio na atongoria a security ona a gũkũ still ona arĩ Muru, na koguo tũrarĩ na ũhoro ũcio na tũraranĩirie na tũkabangana nao, na ona harĩ o mũcukiri ũmwe ngwĩrĩte na mũndũ ũrĩa ndĩraigua ta kwĩna andũ mokĩte na magokana ta mangĩenda gũkorwo gũkĩrĩ na mbara kaũndũ ta kau, but tũngĩhoya andũ othe makorwo mena thayũ. Na still no kũiguĩte ndanĩrĩra harĩa games ndoiga mũndũ wothe aheo gĩtĩo na andũ othe maheane gĩtĩo, ũrĩa ũkũrũgama tondũ ũkĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mwanake ũyũ etĩkĩre ona akĩaria arie akĩheana rambirambi ciake na hihi gũtikae gũkorwo gũkĩrĩ na siasa. That was na nĩguo ngugĩte o kĩambĩrĩria-inĩ, no rĩu nĩ gwakĩhapenĩra kwa happen tondũ rĩu gũkĩhanĩra kwahana nĩ kwahana, no tũtinakenera na ngoro citũ itinaigua wega. Nĩ tũraigua ũhoro ũcio ndũnarĩkĩrĩra kũringana na wendi witũ ũrĩa ithuĩ ta committee members na ta chairman ũrĩa ũratongoragia kuo na kĩama gĩakwa na the same ona ta family members ũrĩa gwaikara ti mbica yakĩonania ĩkĩrĩ mbica njega. Ngũragia ta committee rĩ, tondũ nĩ tũkĩonaga ta mathiko maingĩ ona ma kĩwanja kana function nyingĩ cia kĩwanja nĩ gũkorwo na thigari, na ndarora gũkũ ndinona ĩnĩ police na uniform. Mũtirĩ thigari mũrandĩkĩte cia kũiga security? No njuge tũtirarĩ na thigari tũrandĩkĩte so far. Kĩrĩa tũrarĩ nakĩo tũrarĩ na security o itũ ya andũ arĩa tũkũhete reflector nĩ ũndũ wa mũno parking na horo wĩgiĩ gũbangithia gũkũ tumana acaca itũ arĩa megũbangithagia gũkũ na maũndũ ta macio. So andũ acio nĩo tũkwĩhokeire maũndũ macio mothe. Yes. Na kũringana na ũguo gwathiĩ rĩ, rĩngĩ ũngĩkona karĩ kĩĩ gĩtũmi kana nĩ wakorwo gũcũngĩrĩria ndeto? No njage kũmenya nũ ũngĩkorwo acũngĩrĩria ndeto ĩyo tondũ ndikwenda kwaria, but no njuge ũũ, hangĩkorwo haikarĩtwo thĩ nĩ mũndũ kana andũ na magabanga ũhoro ũyũ mamenye Ngai nĩ amona nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa meka gũkũ na hathara ĩrĩa matwarithia gũkũ,
ndingĩenda kuga atĩ Njoroge nĩ ng'ania kana njuge no hangĩkorwo harĩa andũ maikarĩte thĩ na magacira na nĩ megũcirĩte gũka gwĩka ũrĩa meka mũthenya wa ũmũthĩ matineka mbica njega ona hanini na mũndũ eterere maciaro marĩa angĩciara kana eterere maima marĩa mangĩmuma na thutha tondũ hihi no gũkorwo kwĩna maũndũ ingĩ mũno mangĩmuma thutha tondũ mũciĩ ũyũ tũgũkĩta nĩ ũndũ wa kĩrĩro tũtigũkĩta nĩ ũndũ wa gĩkeno na nĩ wega kũheana gĩtĩo kũringana na ũrĩa kũhana na nĩ wega gũka mũciĩ ta ũyũ tũhea kũringana na ũrĩa mũciĩ ũyũ tũgũkĩte ithuĩ tũgũka tũrĩre na mũciĩ ũyũ na tũmĩrĩrie mũciĩ ũyũ na tumagarie mwanake ũcio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire so no njage kuga atĩ nĩ ng'ania Njoroge atĩ no kana no but hangĩkorwo hena andũ maraikarĩte thĩ na magacira atĩ nĩ megũka gũthararia na nĩ megũka gũthũkia igongona rĩrĩ mamenye matineka wega na mwathani nawe ngĩhota kũmarĩhia hathara ĩrĩa yothe yekeka gũkũ arĩa matemangwo kũrĩa ndĩrona nĩ matemangĩtwo nĩ ndĩrona magĩthambio gũkũ nĩ andũ arĩa tuma no wa gũtũteithĩrĩria like first aiders na arĩa angĩ mamenye mbica ĩyo ndĩnarĩkĩrĩra wega na gũtinathiĩ wega ndũmĩrĩri yaku rĩngĩ kwĩ mũnini wa kwĩ ũrĩa ũrakĩrĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua niguo maũndũ makĩhana ati wanasema tuna record kwa nini imagine hadi wakinigongea simu Patson guy unaona vile nimerushiwa simu Patson kuja Patson yoka ni nini mbaya na wao ni yangu asante Kai. No. Ni nani yule? Simu kwa nini? Hadi mimi nimegongewa simu. Unaona hadi nimetolewa kucha. Ati wanasema tuna record kwa nini? Kai githagatha kwa yumeria mathiko hii. Soni. Make sure umeweka simu yako vizuri. Sisi wenyewe tumechapa nafasi. Wamekataa hadi sisi ati tu record. Kai mwe. Kai unajua hadi power bank ilikuwa imepotea. Nimeona hapo walikuwa wakiua na mama. Sasa sisi wanatuuliza nini shiwali? Kai. Hiyo umbo ilikuwa inapiga hiyo simu yako. Aki ameigonga. Ndizi gani? Unaona hawa mikurugo makuru. Kai. Situtokeni huko. Kuria mathiko-inĩ kũrathiĩ atĩa rĩu? Ngai! Ngai! Ngai kani! Wewe, ni nini mnamuuliza? Anakava kazi. Ni nini mnamuuliza? Taimore hetwa moke atekira modo. Wanauliza watu wa nini nini? Nikieka. Amefanya. Nimeona ndio na kofia yake jeshi. Ucio ni angothangi ugatikira niwe watu mathi. Ni record uria mwathaukia ngari. Kiunge record pia. Yue. Bekaiga inukaini. Gachagua mũramũria kĩ? Kirai. Ateke. Kai mwathani. Kai mwele ni wakuo. Hebu nikunjie hii. Nikunjie hii. Unajua kitu gani imevunjika? Unaona vile kinatetemeka wamenitoa hadi kucha. Jesus.
Aki nimegongewa simu, acha nikwambie. Hai. Kile muda wa kinyo. Hai. Hawa watu ni kuletwa, walikuwa wameletwa. Si wa huku. Kunaona vile gari za Gachagua zimekobera mbondo wake. He mwirori goko maundu ni manyitanire. Huko nginya ithu andu a media ni turahurwo. Funga hivyo. Nilikuwa na Master David imevunjwa. Gani? Master David. Ai. I think hao watu wameenda. Washatoka. Lakini usikienda unaona ile barabara kareji hivi. Unajua hata hatuwezi enda kwa gari tu. Kuna inakujanga. Fungua hapa. Kai. Mimi kutoka sana. Niko record. Nemathi, hebu shika unirecord. Ndio akore. Hai, naona ile gari sio inaendelea kurekodi. Endelea tu kurekodi. Mwiroreri. Ugo niguo maundu makihana guku orereri gathi arathii kwaria maundu magikorwo hemere magwikarite yagikorwo igikiguithio ite ciakorwo cigithukangio ciothe. And so guys, guku ni kuru tondu naithu andu a media ni turandwo gukuri na nyanake ciakorwo cikiumira nigetha cigikorwo cigikihura riria guku ngari ciake ciakorwo igithukangio ona mwiri igongona ritina gikorwo riathira ethi mwiri ni wagikorwo ugikioywo nigetha uthii ugagithikwo igongona riothe ritina kirikirira guothe ni gwathongomana na maundu magikara uguo gukihana no tuguthii na mbere ukumenyithio uria higuguthii na mbere tondu igongona riothe ni riagitharara gutiri undu wakorwo gwakirika ona rigathi mwenyewe ndanagikorwo akiaria thii na mbere ukorwo kirorera huguo hagikuyu Flavour Media iga tukumenyithia uria maundu maguthii na mbere na guikara guku mwena wa Limuru. Ni uguo Kai. Mimi acha nikwambie nimegongewa hii simu. Gai. Kando magoro kagaguku. Kwenda jadi kwanye. Kehe. Wana hivi. Mwathani Jehova Ngai. Jesus Christ, Kai Mwathani. Oh God. Jehova, Gai. Kando magoro kagaguku. Kwenda jadi kwanye. Kehe. Wana hivi. Mwathani Jehova Ngai.
God, Jesus Christ, God, Mwathani. Oh, God. Jehovah, God. Greetings, everybody. Karucha mania yale report. Hamare twajitagwo Karanja wa Musai kana Shujaa nĩ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa chairman a committee iria tũrarĩ nacio, ndĩrarĩ chairman wa committee ya mwena wa Limuru na committee cia mũico tũrakĩnyitana na committee ya mũciĩ nĩgetha tũhote kumagaria mũrata witũ Erastus. Njuge kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mĩhang'o ĩno nĩ tũthiĩte wega, mũciĩ ũyũ nĩ ũceretwo nĩ andũ aingĩ a ihonge ngũrani na tũtirĩ tũrakorwo na thĩna tiga gatu kanini karahĩtũkire mũthenya ũrĩa kũrenjagwo irima, tũraigua kwĩ andũ monekana nĩ mekũheaga anake mbeca na tũrakiuga hihi no ũrĩa ateti magiceraga na ũhoro ũcio ũrathira. Nĩ tũrokire gũka na twambĩrĩria mathiko na mĩtaratara yothe yambĩrĩria, aria makĩaria na twatwarithia mĩhang'o ĩno ya mathiko nginya harĩa kanitha yarĩkia gwĩka igongona, na yarĩkia gwĩka igongona niĩ kĩũmbe nĩ niĩ ndoya kwarĩrĩria nĩgetha twĩte ateti na ageni arĩa megũtũcereire, ũmwe wao e mũnini wa mũnene wa bũrũri ũrĩa ũraimire wĩtagwo Rigathi wa Gachagua, na nĩ kwaria atongoria erĩ kana atatũ na hingo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akorwo akĩarĩria andũ. Nĩ kwagĩa na andũ moneka ta maima bange arĩa mathiĩ kũhũra hamere gũikarĩte mũnene wa bũrũri kana Rigathi wa Gachagua na ageni arĩa megũtũcereire. Njuge nĩ mbica yuma ya gĩconoko na ya thoni mũno na kĩeha kĩnene kũrĩ family tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩcirĩrie mwega ũngĩenda ekwo ũguo ũkĩa ũndũ ta ũyũ, na ũma na kĩhoto nĩ atĩ mwanake ũyũ ararĩ mũteti, koguo nĩ kũra expectagwo nĩ gũgũka atongoria aingĩ a kĩũteti. No thĩna ũrĩa mũnene na mũtino mũnene nĩ atĩ nĩ gwakiumĩra mbara, mothiũ marĩa maingĩ tũkuonaga ti manake a gũkũ gwitũ, na nĩ thĩinĩ wa mathiko ndũngĩũria inyuĩ tũtaramenya mũya tondũ nĩ gũkĩrĩ ageni maimaga kũnene. Nĩ tuona tarĩ mũbango mũbange mũnene mũno tondũ tene wa tene nginya kwĩna tiganu na ngũrani cia gĩsiasa tũtirĩ tuona rĩngĩ mathiko marehetwo makaruta ngũĩ. Nĩ thĩna tondũ ũyũ nĩ mũciĩ wa mũthĩni, ũndũ ũyũ wekwo tondũ nĩ kwa mũthĩni, no tuge Ngai nĩ ekũrũĩrĩra family, tũthiĩ na mbere kũmahoera. We hope kĩrĩa nĩ tũkũrĩkĩrĩria kumagaria mwendwa witũ, nĩ tũkũmũthika na kumanagia na hau nĩ tũgũkĩmenya kana nĩ tũkũhoya thirikari ĩke na ĩgĩe na gũthuthuria nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Pole zetu kwa familia, na ithuĩ ta kamĩtĩ nĩ tũgũcokanĩrĩra nĩgetha tumenye magnitude ya kĩrĩa ya hathara, tuhoere family na tuendelee kuombea familia
na nitukumũhe riboti kuma kamĩtĩ twacemania. Koguo official nĩ nyumũra invite mũndũ kĩgeta Gachagua. Mathiko mati invite naguo. Mathiko ikoragwo open invitation na mũndũ ndangĩũka mũingate. Gũtirĩ mũndũ ũra-invitĩtwo kuma na mũmbunge wa gũkũ the elected area MP aima gũkũ na ararĩ macakaya-inĩ. Rigathi wa Gachagua nĩ aratumanĩte mũcumari wake na maũndũ ta macio. I think that's all. Thank you. Ngai nĩ mwega, ngeithia mũndũ ũcio ũngĩ mũnene wageithio nĩ mkuu. Wĩra Mungu wa mkuu ni mkuu. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo mkuu na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kwenda kwa aikari a Bibilioni makandua MCA wao ndĩ mwanake mũnini ndĩmatungatagĩre. Mũrata wakwa His Excellency former Deputy President Rigathi wa Gachagua ngwenda gũkaribisha gũkũ gwitũ Bibilioni ngwĩre feel at home na wĩigue wĩiganĩire wĩ harĩa ũrĩ. Senator witũ Karũngũ wa Thang'wa, karibu sana Bibilioni, uko karibu. Area MP witũ Mheshimiwa Engineer Kirago wa Chege, karibu hapa Bibilioni. Former MP Mheshimiwa Mwathi, karibu sana Bibilioni, feel at home. Aheshimiwa acio angĩ MPs arĩa mathurĩtwo mũigue mwĩ karibu na arĩa matathurĩtwo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ karibuni sana. Ngwenda kuoya kanya ka ndagĩka igĩrĩ andũ aitũ nĩguo tũkahurũkie njamba ĩno. Wa mbere nyambe heane mai sincere condolence gwĩ baba na maitũ wa Erastus nĩ aciari akwa na nĩ andũ marũgamĩte na niĩ ndĩmere kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Noguo athiĩte maandĩko ma Ngai maugaga gũkena nĩ arĩa makua me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho akauga ĩ nĩguo makahurũke mawĩra mao maritũ. Erastus kũrorĩte nĩ kũhurũka hurũkĩte na hurũkĩtio nĩ Mwathani. Na ithenya rĩu mwana witũ athenga ũrĩa ũngĩhota kũrĩihũria no mũndũ ũmwe tu etagwo Jesu Kristo kana nĩwe Ngai witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Ndĩmwĩre andũ aitũ ritũ rĩa Bibilioni gũkũ gwitũ His Excellency twendete thayũ, tũhunjagia thayũ, tũkarĩa thayũ na tũgatũũrio nĩ thayũ. Kana itiguo andũ aitũ. Koguo gũkũ gwitũ ndũngĩona mũngiugĩrĩria mũtongoria tondũ ithuothe tũrĩ a thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nyende kuga tondũ wega ngĩarie. Deputy President hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ ũkũingatwo nĩ ũkũririkana ndĩ ũmwe wa MCA arĩa mokire thĩinĩ wa ofici yaku na tũkĩaria tũkiuga wega ũrĩhagwo na kĩ andũ aitũ na wega na ngorĩhagwo na ũru na mũthuri ũyũ nĩ okire hĩndĩ ya kambĩini harĩa haitũ Harubathi Senator no ũririkane na akĩrũgama na niĩ mũno tondũ nĩ mũĩ mwandutire nduthi-inĩ akiuga rũgamai na njamba ĩno ya nduthi tondũ hĩndĩ ĩyo twahunjagia bottom up. Nĩ ekire wega kana ndekire wega? Nĩ wega ndũgame na mũthuri ũyũ, ndũgame na Gachagua. Rwĩmbo rũrĩa ndoga naguo ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkamwamũrania ndũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Andũ aitũ a Kĩrĩma mwĩkuo, Mũgĩkũyũ ekuo, andũ aitũ reke ndĩmwĩre andũ arĩa mũrona magĩtũgayania nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa wĩyendi wao, tũtikamarũmĩrĩre andũ aitũ. Ithuĩ tũrauga tũtikwendia rũrĩrĩ mbeca, ti mbeca twĩna nyingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca mũno thĩinĩ wa andũ arĩa othe athurĩtwo gwĩciria no niĩ tondũ nĩ ndĩrathiaga na nduthi. Mũndũ ta Mheshimiwa Kirago arĩ kuo rĩngĩ kana ti ũhoro wa ma. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩteng'erera mbeca aheo ngiri magana gwĩciria rigiji-inĩ nĩ ndingĩateng'ereire mbeca icio. Twetĩtwo gwa Kindiki tũnengerwo mbeca. No niĩ ngiuga icio twĩna njumbe aitũ MCAs a Kiambu harĩa marĩ Ngai amacokerie ngatho, Ngai amarathime. Tũkiuga tũtigũthiĩ kwendia rũrĩrĩ rwitũ mbeca. Tũkĩrĩrwo mbia andũ aitũ no tũkiuga tũtikwendia mũthuri ũyũ. Na wĩira wa Ngai tondũ Ngai nĩonaga wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Na ithuĩ twĩ thutha waku rũcinĩ tũramera atĩrĩrĩ mekũnyua rigiji ta ndawa. Ndawa ĩnyuagwo maita matatũ andũ aitũ. Manyue tigiti rũcinĩ, manyue rigiji thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ magĩkoma mahe njamba ĩno gĩtĩo. Koguo ithuĩ twĩ thutha waku kure kana kware andũ acio ũraigua manyitithagio kũrĩa arata yakwa ndĩrona. Ndarĩ ũmwe wao wa gũteng'erio nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũthuri ũyũ. Na nditigĩte mũtasimama na huyu na niĩ ndũgamaga na ma nĩ mwĩndĩ wa Idi. Na ithuĩ andũ a Idi tũtigũithagia wĩiro na tũtiguaga guoya. Hana gathoni wa mũcopa atĩ ithuĩ tũtikwendia kĩ? Rũrĩrĩ na tũtikwendia guo ona tũtigũraga ona tũtiĩ kũrĩa wendagio. Koguo mũigue mwĩ karibu Ngarariga na tuko nyuma yako. Na ti mbeca mũthuri ũyũ ena nyingĩ.
twetagirwo mbeca nyingĩ, but we decided ona nyumĩte nduthi-inĩ andũ aitũ gĩtĩo kĩrĩa mwanjĩkire gĩa kũhe kura mandingĩmwendia mandioire na nĩ njũĩ arũgama ũguo nĩ ekuga we were called to take money na maũndũ manene na tũkĩenderio guoya no tũkiuga tũkũrũgama na ma na kĩhoto andũ aitũ tũrũgame na mũthuri no warũgamire akiuga Adani ti njega kana itiwaro ama nani alisimama akasema Adani ni mbaya, akasema hatutaki ada, na watu wa Amerika wakasema Adani ni mbaya, akasema tusiuze airport, ndio nimbogoro na mũthuri ũyũ mutasimama na Rigiji mutamuombea Ngai mũrathime Ngai amwĩke wage thigo ikarathi twina mheshimiwa mũthuri wa kũrĩa rari augaga wathe ti kwĩremwo etagwo Bwana Kinyanjui na athurĩtwo na rũri rwa independent eraga andũ marĩe karati. Hello. Turogo na cio hori no tukwa. No gũkũti na roho wa Martin wa Janet. Kana wĩ kuo. Bas. Mũthuri eraga andũ marĩe karati mone mbere. Asante, karibu. Family, Kanza, Your Excellency, Deputy President, Marata wakwa, Rigiji, our protocols observed. Nidamugeithia na ngeithi cio andũ amwe ni mũrĩega rĩngĩ. Njiga wakwa wa mbere nĩ kũrehera mbirambi ciakwa handũ-inĩ ha andũ a Rari Kĩrenga nĩ mwĩkũriganĩire haha na wa mũhaka-inĩ nĩakaga atĩa na nĩ nyamũnyendeire mũirĩtu mũtumia ũrĩa ũndugagĩra ũrĩa wathuririe ũguo hana akiugananie kwenda andũ a Bibilioni mũrĩ a bata mũno. Njuga wa mbere nĩ rambirambi ciakwa ngũrehe na njuge bamĩrĩ mũgĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria na twĩ hamwe mũno mahoya na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi njuke ndĩmũgeithie nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Rari Kĩrenga. Bwana Rigiji kana Honorable Rigathĩ wa Gachagua ngwĩre thĩinĩ wa Rari wĩ karibu. Andũ a Rari ona rĩrĩa ndĩrathima Obresi maranjũria matiraririkana ithuĩ ma MCA twaingire wĩinũke maranjũria nĩkĩ mwaingatire mheshimiwa witũ Rigiji atumia akũrũ ngakĩmera ti ithuĩ ona ithuĩ twĩ thutha waku. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe Rigiji, niĩ ngĩetha gĩtĩ ndiarĩ na kĩndũ ndarĩ nakĩo ndathiaga magũrũ na andũ akwa gwitũ Rari magĩtĩkĩra gũthura gũthũkie mũno ndaiguaga woka Nyambarĩ ngamenya rĩu haha UDA yoka andũ a independent nĩ mathira ngora ngathi kũrĩa Kabunge no ndĩ na karati gakwa Ngai nĩahotane oro nawe Ngai nĩagũkũhotanĩra hau mbere ũrathiĩ ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩyo ndikarũgama independent na twĩ hamwe nawe mũno. Njuge Ngai wa moya mũrathime. Andũ a Bibilioni ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura mheshimiwa mkuu twakinya kũrĩa mbunge harĩa ndĩrenda kũheo support ya supportaga na akanjoya na igũrũ na njoke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩtũkũhoera Rigiji witũ nĩmũkũrũgama nake biũ ũguo mũkuu aiga nĩ wega gũtheria ũguo. Ithuĩ ma MCA ma Kiambu he kũndũ twetĩtwo tũkiuga ithuĩ tũtigũthiĩ tiga mũkuu aige na thĩna niĩ nĩ ndingĩathire ngĩthugũkagĩra ng'ethengea tũbia twa kũingĩra twana twa no ngiuga ndigũthiĩ ndikwendia ũrigithathi wa nyũmba itũ irio cia nda ta Esau tũkĩgana tũgũikara gũkũ na tũikara thutha wa Rigiji na twĩ hamwe nake mũno na Ngai wa muoyo arathime na nĩtũragũthikĩrĩria na tondũ he ũndũ ũratwĩra tũkire na twarakara tũgeka atĩa tũkaina ũguo mũkuu eka atĩa aringithia. Mheshimiwa Karico nĩwe watongoragia kũrĩa gwitũ, Mheshimiwa Karico nĩwe warĩ MCA kũrĩa gwitũ akĩndigĩra gĩtĩ we akĩambata kũrũgama MP nawe Karico ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na wĩ mũrata wakwa na no tũgũthiĩ na mbere. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na njugaga wathe ti kwĩremwo na karati gatirĩ kĩnyiria ũguo tũrĩe karati biũ. Asante sana. Mheshimiwa Kinyanjui nĩngwenda kũrecognize kanjũra wa mbere gũkũ gwitũ itũra rĩa Bibilioni etagwo kanjũra Difa rũgama wĩke andũ ũguo bengi mũhũre irũĩ. Nĩngwenda kũrecognize acio angĩ matiuma kuo. Nĩngwenda kũrecognize Titus my competitor rũgama wĩke andũ ũguo mũhũre irũĩ Titus na andũ othe arĩa marũgamaga Bibilioni rũgama ikanjeri. Nĩngwenda kũmũrecognize mahũre irũĩ. Tugaga gĩtĩ na nĩndĩmeraga na ngamũthomithia gĩtĩ kĩheanagwo nũ ihinda rĩa mũndũ rĩaki. Ngai amũrathime na mwĩke wega gĩtĩ kĩrĩa nginyie hau. Rĩu ngwenda in my honor ngwenda kuoya kanya gaka njĩte
murata wakwa our former MP uria wathomithirie siasa tondu wahete wira wa Uwezo Fund niwe wanjoire ndi ciamani wa nduthi akinimenta no riria thire murengo uria arahingimuraga nguona haha no tutire twamena tuturite twi ndugu rekai tuhurire mheshimiwa Peter Mugai wa Mwathiruhi oke atekire protocol hawangu sana karibu. Thank you very much. Asante sana. My honor, the People's Deputy President, hamwe na atongoria aria othe meku a kanitha, family ya Erastus mwene Limuru, hamwe na atongoria aria othe athure kwa Juma, andu aitu aria mukire nigetha tumagarie Erastus na wendo muingi na uingi wanyu muriega. Ngeiria yugu, our God is good and all the time. Aya, mine yangu itakuwa